Pastor Victor Kanyari tiga mĩnyũnyũ, Kanyari tiga ũgũrũki, Kanyari gĩa na ũigĩrĩrĩki wa mũthuri. Ciana ciaku itinaciarwo ira, ciana ciaku irarĩ o kuo na mbeca ũrarĩ o nacio. Na kũngĩkinya nĩ wavariaga bamĩrĩ mũno Kanyari, nĩ ũngĩagũrĩte nyũmba ciana ciaku oro tene cione gwa gũtũra. Tiga kũrĩrithia arĩa makuĩrĩirwo Kanyari, tondũ we ndũrĩ mũkuĩre. Andũ arĩa mena ruo rwa gũkuĩrwo nĩ Tashi na ciana cia Betty Bayo, na to ciana cia Betty Bayo ona bamĩrĩ yake. Kanyari no mĩnyũnyũ ũreka gũkũ ũkĩonanagia ruo ruo rũrateithagia na ũrĩa ũrarĩ na bata na mũtumia ũcio, ndũrarĩ na bata na Betty Bayo. Yaganagwo yarĩ iria yarĩkia gũkua na mũndũ amonyagwo e bata ekĩrwo irima. Thaa ici nĩguo ũrona bata wake tondũ ndarĩ muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo ndũronaga bata wake, na nokĩo ona kuma rĩrĩa Betty arwarire, ona harĩa mwathani aramũhurũkĩirie, ndwamenyire, tũramenyire nawe ona niĩ ndĩ o mũgeni tawe. Tondũ korwo nĩ magũvariaga ta mũndũ mwega, nĩ ũngĩerĩtwo na nĩ ũngĩamenyete. Njoke njuge atĩrĩrĩ Kanyari, ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ, korwo nĩ niĩ njũrio ũhoro wa custodian ya ciana, no njuge ũndũ ũmwe. Na niĩ ingiuga ũndũ ũmwe Kanyari, ndũbatiĩ kũnengerwo ciana. Kanyari ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrera ciana, ndũrĩ na father figure, na ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe wa kũrera mwana agatuĩka kĩndũ. No wambire ũcenjie na ũgarũrũke. Tiga gũthiũrũrũkagĩrio nĩ ahiki atĩ rĩu nĩo ũrendwo nĩo ciana moke makũrerere. Mũndũ ũrĩa ũngĩtwo hau mathabiga atĩ wa gũkũreithia kũrera ciana nĩ mwarĩ wa Kamotho. Ahiki matarĩ na ũigĩrĩrĩki, ahiki matoĩ mĩhaka yao harĩa ĩkinyĩte, acio nĩo ũrenda moke makũrerere ciana. Ũcio mwarĩ wa Kamotho nĩ tũramuonete mũthenya ũngĩ akĩhũra nyina, akĩhũra nyina mateke na ngundi na taekwondo, na akĩonionanio na TV. Ũcio nĩwe ũrenda oke arerwo ciana arere. Niĩ korwo no njũrio Kanyari, Pastor Kim wa Esther ingiuga maũndũ merĩ. Mbere mbere ũtananeo ciana wambe ũthimwo, tuone Kanyari kana wĩna mũtwe mwega. Wakorwo wĩna mũtwe mwega, wĩtĩrwo athuri, na wona wetĩrwo athuri magũikarie thĩ na atumia arĩa metagwo nyakĩnyua, makuonie ũrĩa mũciĩ ũbatiĩ gwĩkwo na ũrĩa ciana ibatiĩ gũikarwo nacio. Tondũ rĩrĩ, ciana cia Betty Bayo ndĩrona irarĩ mũthingi-inĩ mwega mũno wa ũngai, na nĩ marareretwo wega nĩ nyina na mahoya maingĩ na nĩ maraikaraga na njĩra njega. Nguona ciana icio ciarehwo moko-inĩ maku Kanyari, atĩ rĩu nĩwe baba wao na mũhunjia wao, nĩ nguona wamahĩkĩrĩra gĩtukanu.